Mathaini ma thaa mũgwanja kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ, gĩkundi kĩa Shabab nĩ gĩtharĩkĩire nyũmba ĩmwe ya arimũ mwena wa Mandera arĩa marerĩkana atĩ a kuma gĩcigo-inĩ kĩu. Arimũ aya marathomithagia cukuru wa anake wa Arabic ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, na makuire rĩrĩa bomu ĩkirio nyũmba-inĩ yao ĩrĩa magũkomete. Oho, ito ici nĩ ithira na ciacina wabici ya arutani a cukuru ũcio ĩrĩa ĩkoragwo na arimũ ana arĩa ti a kuma gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ kuma na obithaa ana a borithi arĩa makũrangagĩra cukuru ũcio, no igeria rĩao rĩa kũng'ethanĩra na ito icio rĩtinakinyanĩra, kuona atĩ mauma nini, ũndũ ũrĩa ũtũmire ito icio cithare mbere ya obithaa angĩ makinyĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutirwo nĩ County Commissioner wa Mandera Ola Kutwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ kuma cukuru ũcio aguraririo, na nĩ mambĩkĩte ũgitĩri wa kũigana kuma kũrĩ honge itiganĩte cia ũgitĩri ta GSU. Oho akiuga frigisheni no iratabanio nĩgetha gwethana na ito icio. Kutwa nĩongereire na kuga atĩ komiti ya ũgitĩri ya kaunti ĩno nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio na bodi ya gĩthomo ya kaunti ĩno nĩguo gũbanga mĩtaratara ĩrĩa makũhũthĩra nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtara na kũũmĩrĩria arutwo, arimũ hamwe na aruti wĩra a cukuru ũyũ. Itharikira rĩrĩ no rĩmwe rĩa mathĩna marĩa arimũ arĩa mathomithagia mwena ũcio mageragĩra, mũno makĩria arĩa mataumĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka rũhonge rwa arimũ nĩruo NAT na thirikari, NAT makĩenda thirikari ĩrute arimũ arĩa ti a kuma gĩcigo-inĩ kĩu mwena ũcio, kuona atĩ me hatĩka-inĩ na gũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Kate Muthoni.